Muthenya wa Juma kuri family cia Steven Njoroge na mũrũ wa nyina Francis Karanja urabangirwo uri wa kumahurukia thutha wao gukua kiumia kimwe kihituku. Andu a family na arata mararokete rucini tene kuhariria muthenya uyu no mibango yao ndina kinyanira. Kigagayo kirambiriirie thutha wa family kuroka moshari-ini ya General Kago kugira miri yao no maratungwo ni kimako kuona miri ino ni rathinjitwo gwikirwo uthuthuria wa miri. Twakioa no thina sara tuoka guko na twa ikora thigari na twacimira turenda na matuhingura mwiri ucio tuona ni mutemange muno mutwe na guku ciande-ini tweuria atiriri twina mwanake ucio wako ungihotekeka atia maundu ma mekwa ni mutumia wake na ndiwe nie ndirona hena kihoto to kuringana na watho wa ndagitari ni maugite resources saugite ni kolera ya moraga na ithwe tukaiganira riu uyu urokire kwenda kumenya the next ni atia atanaiganira na uge wa ndagitari dinamenya kiria kiratumire esirio guo na ni kwaga kuiganira na uria kurathiete na mbere. Family ino yugite mwari wa nyina na atigaire niwe marekwira oheanete rutha rwa uthuthuria ucio gwikwo na muoroto wake nduikaine no ni makoretwo na ngucanio ya mugunda. Tukona no hoke undu twahurukia athuri aitu akoro ena kiundu atumbikiire na kingituma na thutha atue ni ithue tupoiconete athuri aitu. Riu ni ngienda atiriri ta thirikari igitire mami tondu ehatikaine sifo itura riu na headman ni ekwenda arore muci ucio na njira ya ritho riatha tondu andari handu hega otherwise. Kiria kiramarigithia ni ati matiraheo riboti na moimirira ma uthuthuria wa miri ino na hau niho haratuma muone hari na undu maubikirwo. Ni ngienda kumenya ndagitari ucio ekithirie postmortem iyo ri agarire njira ri gutona maundu mothe mandikitwo thithuru mamiri agithi kuoya miri ya mutheri o ire na njira iriku gwekikire ati nigetha autuikania kurekererio miri itari na nginya na manatari na kibanda kia mwene mwiri twirwo niki no rasainire postmortem igikwo undu ucio ngitucoke tunengerwo results undu ucio ngitwirwo atiriri to ni turaigwa ni marathire igoti-ini ri niki marari gwika. Riu family ino yumanitie na gutiria mathiko magieterera gutethura na ndugamano iria ithiururukiirie gikuo kia ario eri ya nyina umwe. Tondu aroiga results no ciume thutha wa wiki igiri ri tina ihenya wiki icio igiri no tuikare result ciuke cingiuka uria iguka ri no tucietikire tungiya gucietikira ri no twike postmortem itu nigetha tumenye hasa niki kirathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.